Nĩkĩo ũmũthĩ na ithuĩ twarũgama haha twauga nĩgetha rũciũ gũtikanekĩke ũguo rĩ, nĩkĩo ũmũthĩ Imuru ĩ gũkũ, nĩkĩo IPOA ĩ gũkũ. Nĩ mwanyita? Ĩĩ. Ithuĩ twakiuga atĩrĩrĩ, nĩma mũndũ witũ nĩ akuire, mũthuri wakwa nĩ akuire, ndariũka, nĩma ndakĩriũka. Niĩ ndakiuga niĩ rĩ, tũgĩthiĩ tũkagĩbanga mathiko. Tondũ niĩ nĩ ndigirwo, niĩ ona ndirĩ ndĩramenya wega. No Ngai arĩ ona nja ya maũndũ mothe. Na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhanagĩria. Okorwo na no nguga rĩngĩ, no ma okorwo tondũ Ngai maitho make matirĩ njereri nĩ monaga na nĩ monire. Akorwo nĩ mũndũ wĩkire kĩũndũ ta kĩu ma oma oma Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Rũcamio rwa Ngai rũtikĩrĩ oho. Rũcamio rwa Ngai rũrĩ oho na no rũmĩrũmũcamũra. Niĩ ruo rũu ruothe ngereire hĩndĩ ĩyo na ciana ciakwa Ngai no arĩtũrĩhĩria. Na gũtirĩ ũndũ ũhithĩkaga mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Erwo atĩ borithi na IPOA nĩo mena anja ĩyo. Na ndarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ no ethitange we mwenyewe angĩkorwo nĩwe wĩkĩte ũru? Ndinahota kũerewa handũ hau na njĩra njega. Ndĩrenda andũ a wendi mwega matigĩrĩre nĩ macunguza ũhoro ũcio matwĩra ũhoro wa ma. Mũndũ witũ nĩ aratũturĩte mũno, tũraigua ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ.